Ũrabuata namba maitũ, namba yaku. Mũgomo wa arigitani ũthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ naguo mũingĩ no gũthĩnĩka ũkĩaga motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, nĩ tondũ ona andũ nĩ mararwara, tũgathiĩ tũkamagĩrĩra tũtawa chemist. No mũno tũrokena nĩ ũndũ wa bure ta gũkuhĩrĩrio nĩ ũrigitani kũringana ta rĩu ũguo thĩna ũkĩte wa mandagĩtarĩ kũgoma. Atongoria matiganĩte makoretwo makĩmehoya metĩkĩre gũcokereria wĩra-inĩ nĩguo mũingĩ ũtige gũthĩnĩka. Ciana iria irauma na irabatara gũthiĩ internship nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ, koguo ta rĩu thaa ici arĩa ma applyĩte nĩ 1,200. Mbeca iria thirikari ĩnacio budget-inĩ icio 2.4 budget, billion, ĩngiuga ĩrĩhe mwana 206,000, no ũtwarirwo ciana 400. Koguo nĩkĩo tũrahoya metĩkĩre tu gũthikĩrĩria thirikari, nĩgetha ciana iria ciarĩkia tũtikagĩe mwana tũkũhingĩrĩria, othe matuĩke a kũ graduate. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ ũmwe ũroria arigitani aya metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na thirikari. Ndagĩtarĩ aitũ na thirikari ndĩmĩthaithe nĩ ĩtĩkĩre gũikara thĩ na mandagĩtarĩ, maikara thĩ magĩe na return to work formula, tondũ gũtirĩ na crisis nene. Crisis ĩrarĩ hĩndĩ ĩrĩa internship ciana itaretĩkĩrĩte. Thaa ici twĩna 1,200 arĩa already ma applyĩte, which is enough, na arĩa nao tũkuoya ningĩ, arĩa nao makuoya mweri-inĩ wa mũgwanja nĩ tũkuoya ningĩ, o marathiĩ gũkinya 1,000. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Michuki hĩndĩ ya igongona rĩa ũrigitani ũtarĩ marĩhi arĩ njĩra ya kũririkana ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ John Michuki na ũrĩa wĩtanĩtio na thukuru ũyũ. Ũmũthĩ tũngĩte nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ngwatanĩro ya mĩaka mĩingĩ mũno ya mũthuri wĩtagwo R.L. Shah na mũtigaire Mheshimiwa John Njoroge wa Michuki. Maciarirwo mwaka ũmwe 1932 na magĩkuo mwaka ũmwe 2012, na nĩ ũndũ wa ũrata wao na biacara iria makoretwo makĩruta hamwe, mũthenya wa ũmũthĩ family ya R.L. Shah magoka na mandagĩtarĩ kuma India na Rũraya nĩgetha marore andũ arĩa magwĩtwo haha nĩ mheshimiwa ũhoro wa maitho, mũmero, matũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Michuki, Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.